Atongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga agĩtabania mũcemanio na onjoria biacara nini kaunti-inĩ ya Nairobi, augĩte nĩ harĩ bata wa thirikari kũnyihia mũigana wa igoti rĩrĩa onjoria makoretwo makĩrĩhio makĩria rĩrĩa maragũra indo cia kuma nja wa bũrũri, kuona ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria biacara ici ikũre na kuongerera ũtonga wa bũrũri. SMEs need tax breaks and special tax credits, especially when the operations involve procurement of commodities from external markets. We need clear anti-monopoly and competition policies. We need to ensure big businesses do not monopolize domestic markets and that SMEs have sound protection from foreigners. Munini wa President William Ruto akiaria hindi ya mũcemanio na atongoria a mwena wa Narok ya mũhuro arĩ gwake mũciĩ mwena wa Karen, augĩte nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa ũkũria ũtonga wa bũrũri nĩ harĩ bata wa gwĩciria njĩra cia kũnyihia namba ya andũ arĩa matarĩ na mawĩra. Now that we have shaped the conversation to be about the economy of our nation, we must equally agree that it is going to start with those who don't have jobs at the bottom of the pyramid. That first, we must agree on how the jobless will be our first priority. Itemi-inĩ rĩa kuongerera thoko ya indo cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ harĩ bata wa thirikari gũcaria njĩra cia kũhũrana ihĩngĩca iria ikoretwo ikĩrigĩrĩria onjoria gũkũ bũrũri-inĩ mahote kwendia indo ciao mabũrũri-inĩ marĩa tũrigaine gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro, na oho nĩ harĩ bata wa gũkũria sekta ya ũrĩmi itemi-inĩ rĩa gũkũria ũtonga wa bũrũri. We must help SMEs that want to go regional to do so. And here, as you know, we have the East African Community Market. This is our biggest market, and I know that our SMEs themselves are very active in exploiting this market. We need to remove barriers which still exist in moving goods along our borders to our neighboring countries. We must agree that the farming community in Kenya must take priority and resources must be allocated so that we can grow our farming potential. We can ensure that our pastoralists, our dairy farmers, our agro-processors, and all the other groups are attended to so that we can lift the majority who are at the bottom of the pyramid as we take the journey to make Kenya the great nation that we all want. Onjoria a biacara nini kwa ihinda rĩu makoretwo makĩũria thirikari manyihirie mũtharaba wa magoti ma igũrũ na makĩria kuona atĩ mũrimũ wa COVID nĩ ũthararĩtie biacara nyingĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria amwe ao mahinge biacara ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.